Thabarĩ ya arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kokwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo South ya gũthiĩ na kuma cukuru ĩkoragwo ĩng'etheirwo nĩ mogwati kĩondorita, ũmwe wamo arĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nguo na ing'ang'i iria-inĩ rĩa Baringo. Ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa mĩaka 6, arutwo magĩtuĩkania ndaraca ya mbaũ nĩ ũndũ wa nyota wa gĩthomo. Moritũ marĩa mokanĩte na ũgarũrũku wa rĩera makĩgũmĩra thĩ, arutwo aya nĩo mangĩheana rũgano rũrũ wega, kuona iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩandandũka o mũthenya na maĩ kũhumbĩra ndaraca ĩrĩa mageragĩra. Tunaogopa kupita hapa juu ya upepo asubuhi na mamba, pia tutazanguka na vitabu itaharibika. Hau kabere arutwo marahũthagĩra gatarũ gagĩtuĩkania iria rĩrĩ magĩthiĩ cukuru, no mũthenya ũmwe gagĩtobekerera nĩ ũndũ wa kwaga maguta. Sasa penye boti litoboka, tukaanza kupita maji kama hapa bado maji inafikia hapa. Sasa kwa saizi inaenda chini, kwa siku yenye inaongezeka inarudi chini, sasa tunapita. Na sasa tunaomba tu mtusaidie kama serikali ndio tupate kupita hapo vizuri, ndio tusiumie, watoto tena wasiumie. Pia wazazi wapate kupumzika vizuri kwa nyumbani. Kumana na ũgarũrũku wa rĩera, gacigĩrĩra ga Kokwa kahukanire maita 3 na gũtiga cukuru ũrĩ mwanya na kũrĩa mĩciĩ ĩrĩ. Arutwo arĩa anene maumanagia na gũkuua arĩa anini, na rĩmwe aciari nĩo mokaga kũmakĩria. Sisi tunahangaika juu ya hii daraja. Sasa sisi tunakuja asubuhi, sasa ile waves iko, hatuwezi pita daraja. Kwa sababu tukipita una slide. Sasa ile una slide unaangusha mtoto na unabaki na mtoto umesha tupa. Na hakuna namna mtoto hawezi kuogelea. Sasa sisi kama wazazi wa kina mama ndio tunataka usaidizi. Alafu ile watoto class 5 anaanza sasa 10 anaanza kuingia maji peke yao, tunakuja kukaa hapa kwa miti kuangalia watoto wafike nyumbani. Kifika jioni tukipita maji hata si wamama tukitaka kuenda senda kununua vitu. Kifika saa 12 kiboko anaanza cross mamba, sasa tunakaa sasa kulingalinga maji ndio tuweze tufike nyumbani. Arutwo aya makinyaga cukuru thaa 2 rĩrĩa iria rĩroneka wega nĩguo gwĩthema kũhithũkĩrwo nĩ ing'ang'i na nguo. O mũthenya kuma mwaka wa 2018 aciari maikagia ihoya kũrĩ thirikari ĩmakĩre ndaraca na kũmehereria ũgwati ũyũ. MCA wa gũkũ akiuga mena itanya atĩ bajeti ya mwaka ũyũ nĩ kũrũgamĩrĩra ibata rĩrĩ ihiũ. Na ile bridge ambayo nilijengea hawa 2017 imesamaji na maji. Kwa hivyo tuko na changamoto katika usafiri ya shule hiyo na usafiri ya watoto. Na wakati ilifanya feasibility study ya kuangalia hiyo bridge na cost 6 million. So mimi kwa wakati huu ya budget ya 2023-2024 niliweka 3 million. Iwe 6 million. Ni changamoto. Aciari matigagwo makĩhoya atĩ ciana ciao nĩ igũcoka irĩ na ũgima ikiuma kwamũkĩra bungũro ya rũciũ ĩrĩa nĩ mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.